Thibitari munene wa Kenyatta ni umwe wa thibitari iria ciũĩkaine na gũtungatĩra muingi gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya, no kũrĩ na mathĩna maragucia na thutha ũthii wa na mbere thibitari-inĩ ũyũ. Kamiti ya mbunge ya gĩbũrũri hamwe na arũgamĩrĩri thibitari-inĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ macerete thibitari-inĩ ũyũ nĩguo gũthũrima makĩria. Kuringana na mũrũgamĩrĩri munene thibitari-inĩ ũyũ niwe Evanson Kimuri, ni atarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera harĩ ũtungata wa ũrigitani, mamwe mamo arĩ kwĩgucia gwa kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa NHIF, wongerereku wa magoti, wagi wa itanda cia arwaru, ũnyihu wa namba ya arigitani, hamwe na wagi wa mbeca cia ũthii wa na mbere thibitari-inĩ ũyũ. This is something we have raised in Parliament. We have had a lot of exchange where we are giving services, but what we are being reimbursed is less than the services we are rendering. This has, for example, with NHIF, we have quite a loss which we can show you on audits. Our hospital ideally should be an 1,800 bed hospital, but at the moment the capacity is at 2,900. Whether you had passed the directive from the head of public service, whether you had passed the nursing council and you went to do nursing with a fake form 4, then you are illegitimate. The link road from Hospital Road to Mbagadi connecting those the road was built on Kenyatta land. It has consumed 7 acres. Na kuri ogwo thibitari ũyũ nĩ ũrũmbũĩtie muingi kuona nĩ manjĩrĩirie mĩtaratara ya mataro kuri arwaru, urigitani wa kĩrĩu, ũcenjia wa higo na ini kuri arwaru aya, motungata ma ciana hamwe na motungata sekta-inĩ ya mathako. Thank you, Chair, for your intervention here and your committee for giving us money to rehabilitate the tower block, which we have seen we have started. We will proceed until completion. There is the construction of the bunker, which is also related to the making the center of excellence. There is also that construction and installation of oxygen plant. This is a Ministry of Health project funded by the World Bank. Mukiri ogwo thibitari wa Kenyatta uri mutaratara-inĩ wa mbere gukinyiria motungata kaunti-inĩ ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuona thibitari ũyũ wa Kenyatta ũkoragwo wĩhoketwo nĩ muingi harĩ ũrigitani mũkinyanĩru, rĩtana rĩa arũgamĩrĩri thibitari-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ kamiti ya mbunge ya gĩbũrũri gũkorwo makimarora na ritho rĩa tha nĩguo kũhukia mathĩna maya, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa muingi wothe. Ngiribotera Muthingi TV ndi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.